mugeithie mugitwire mutoire ko maundu mahana atia. Last week mutiokire Pastor Jane. Last week tutiokire ni tucokete cukuru. Githomo gitire muthia. Githomo gitithiraga. Aca. Na twari na kaundu twari o mwaka tungiatenda. Ona riu turaima tucoke. Koguo twakio tombe tutengere guku. Twari cukuru. Okay. All right. Na tuthomaga ithueri. In the same class. Fithi nayo. Oria ringi. Pastor Julius. Pastor Julius. Re report card re. No kwaya. Gusha ne gwashire. Ni gagesheka. Position to hira ate. Ame digitekeria koro akihituka. Koguo nda kwena report yakwa ngamenyaga ni ndamucinda. Exactly. Karibuni sana. No murahujia. No turahujia Jesu na ni turakena tondu wa maundu maria mega areka na kuona utugi wake wa magegania. Kihonokia andu na kimakura kuria Shelter of Love. Alright. Karibu sana. Asante. Pastor Julius. Yes sir. Ngai ni atumenyereire na tugacokia Ngai tukamucokeria ngatho nyingi muno na tugakira ri gukorwo guka meme ni undu no mwaka muci mici igakika. Oh yes. Yes sir. Hau muno. Karibuni sana. Asante. Tukaje na kiuria kia haha. Andu moga joint jaga garega. Gitumi ni giki hikite miaka 4 na tuikaranĩtie na mutumia wakwa rĩu mĩaka ĩyo 4 no nĩtũrega gũthiĩ kwao hĩndĩ kwarĩ na pati. Ithe wao nĩ ithe wa mutumia rĩu. Ithe wao anyua rĩ akĩanjia kũruta ciugo kuropoka andĩkĩte na gĩthũngũ akĩanjia kũruta ciugo na agĩkinya handũ akiuga kĩrĩa gĩtũmĩte kana kĩrĩa gĩtũmaga athure mutumia wakwa rĩu nĩ ndota yake gĩtũmi nĩ atĩ nĩ arutĩte nda na nda yaumire nginya na nyũngũ ya mwana no uyu ndari erwo ni mutumia wake. No he's worried. Ngwika atia. Na matire na mwana of course. Matire na mwana miaka 4. Muthuri ucio ndari muriu ni horo enda kuheana. Gwiciria ni agakarire ni mwari kuruta nda. Na riu ni iguaga aturitwo. Ni muthuri enda kuhe ndeto. Ni ndeto enda gukuhe. Riu agacigirira njohi. No njugi atiriri ni ona ngoheri horo wa njohi twari horo wa ndeto iho na be mwenjuri atiriri njugi kuruta nda ni kuru no muciarire no agugitira kana agukwanika no weru wa hika wathie gwaku no maria mebere ya nyurumu ni manyu koguo muciari vata wake ni akurekeria na kirathimo wogathi uhuthire ugo waku gakiuga ru no akirutire nda ndukire nyungu kana nioke acite manie mbere ya andu hau gona ta muciari ni ahitirie however mutumio nake hari ahititie to negio no kuregite muthuri wake wenda ngirathimo na ki na mwana negio no gukorwa mwirite ru ngiuga atiriri we muthuri ri ndeto icio gucikuo uguo cioka uthiurie mutumia waku uguo baba wanyu araigire ri kuhana atia na ndanatwirekete atia acoke agitue itua riake tondu njuga andu matikanagia ni ciana wahikire ni kumwenda ciana ni product ya wendo no mukugania atiriri tugwika atia ikinya riake ri waigua ni uguturania nake na ndikuona gitumi gia kumute tugwika atia ikinya riake ri muikare the mwarie na mwethe mundu wa gatatu a third party. Okay, Pastor Julius. Wow, how tuge he muthuri ni heko hena challenge nene muno. Tondu ona gutuika mundu ndahikanagia ni undu wa ciana ri ni ikoragwo ibado ga product mundu akwa agiciria ati no wende ukagia ciana na nona uyu ti murimu enaguo u ni aramenya very well ni arutetwo nyungu na koguo kwa ukoro ugitende tweno ri that means muthuri uyu araikara akihopaga ni mekugia mwana on the other side ri nake ni aramenya muthuri aruta wira wa tuhu ni gataru arahura gatarathie handu na augwero ngusha ni very important number 1 ali orie mutumia ucio na undu wa keri no njuria tiriri mutumia expectaga makagia ciana ate tondu at the end of the day ni kugia thirwo thibitari muthenya umwe mathie mathimwo macoke maheo the truth
ndamenya uma no mwako kamenyeka tondu ugikia mwana ni andu mathiaga gwika wakiroro kana ni muthuri na gathina kana ni mutumia we na gathina no riu ri mutumia akariganirwa ati ni agakinya handu ta hau na riu ni ho ngaiga atiriri foundation yake iko kiu ti njega tondu ni maheni na ti maheni maria makaida ko ni mundu warutite ndari no menya he andu marutaga nda mistakes should happen na ku mbere na eventually ukaigua atiriri mundu ucio ri no korwo no we ndoi kana ni affectirwo koguo ti kuhenania henanitie no riu ni aramenya gutire kindu kiho ni ta muthuri akihikia mutumia no akamenya atiriri we ndangigia mwana no menya ni wega kumwira niguo mutumia ucio a make decision o tore he ni andu moka ukaigua ati mundu arathia kaiga ati ndina HIV na no wenda kuhikio menye ni status yakwa no kona he andu mahikanagia amenyete uma no riu ndarigwa atiriri muthuri uyu ni ekuhota guthie rugendo ruru ruothe amenyete foundation ya maheni how of course decision ni yake ni wo gutua itua no I decide me wika nake megetikie ngai no ngakiuga no challenging all right na cira nyingi ndona cirahutia njohi handu ni ndo ire njiguaga ng'ano ati atumia no mahithe maundu ngona tari maheni mwitiki kana murege nyumba ino tukoretwo tugiikara ni ya gukombora na ni ya family ya my wife ndiroi no mutumia wakwa nioi something she has kept from me atoire ahithite ndiramenyire plumber murata wakwa atumitwo goka ni father in law athondeke mai oka aranjuria atiriri haiya kario koragwo ukirora nyumba cia your father in law oh my naigua agacoka nyongereire kauga turiha 32,000 na every month my wife he mbeca tumagirwo ni baba wao kumbe ngoragwo ngituma mbeca makagayana ni agent no ru agutanyaga he nyumba ya free no reke njurie mahetia meha ahetia naki gukombora kwa father in law thina rona rokiraha aratuma mbia ikagayano na ithe na mwari igacoka which is okay cia gicoka mucii ni bona ni na kone kungi no angiratuma na mutumia ndangirona kindu ni ona cigicokete o mucii hihi tho ya gukorwo ateritwo ati ni kwao ri iyo no ikimuture na ndio he maundu mangi mathagio no ukome mbara ciaku angikorwo atumaga mbia father in law na nyumba yake akagaira mwari ri thina wiha cia gicoka kwanyu ni kuga gwaku ko utingiaga cukari utingiaga kamutu mutumia nda utindaga uthumbura mbia cia saruni na wariha rent mutumia obeco icio nicio aneyo ni ngakiona ekava hau wi gukira haria ngugithindikiri he na gutiro na ndururu gucokerio mbia iracoka ni hega ni ndiona mahetia by the way uhoro-ini ucio wothe ri in fact ona ni plan njega muno na ingikira kukinya ngaka ni una ndikimuria atiriri in fact ona ndikimuria atiriri ucokagirio cigana no anyita tukirage balance koguo ni kuga hiyo na nyumba mari ha 10,000 tondu hiyo na ni agotwendi muthuri ni muthuri mwega ni muthuri mwega muno father in law tondu ni agaguikiria guoko wari akamenya murio ciana ciakwa reke ndi mwikire ki shopping to nyumba ona ko ni mundu ngiikire ku ndangiracokia guoko angirathukuma ciothe kama athuri magakienda ki uyu especially uyu Pastor Julius kuja ni kuigua riri ni kuigua ta yahenetio no menya kiuke gikiuga atiriri mutumia mwege makwe ngai no utongari uma kuri aciari na riu ri no ko muthuri akarora atiriri akaimagine ko ni weri ni nyumba ya itheri no ko na matingirariha for example ni ndaro meciria ndeciria ta muthuri ucio riu akaria ati ngoretwo ngiriha nyumba eno na ndie ndero ni yao na hau niho ndino ati nyumba uri arariha tondu kuriha no kuriha no maheni mama kwaga kwirwo umari macio nimo marakaragia mundu ukamenyaga ati throughout ingire ona hinde ndatindikwo ngandikirwo marwa ati ninguhingirwo nyumba mweri 5 ri no tondu no njui ni ukona maruta macio ri ni urerwo ni ndurihite no ko ni agent ukerwo ni ukuhingirwo nyumba mutumia agakuhe pressure akwira maithe wang'ania riha guku ni tuguingatwo no menya pressure yo ri yani ukamenya hindi yothe wageragira pressure kana ugitindikwo ri aragutindikwo gwo kimenya nyumba ni ya ngaiga ati na thina ni guikara nyumba eno no ngaiga atiriri foundation ino ya maheni ri niyo etari njega
andu ni maragie uma tondu wa riri for example ri ndakiheo kindu ko ni muciari yahe kindu ri why should I take advantage jugia tiriri muciari uyu ni ahe no ndienda kuya mutumia wakwa mutumia ucio ni acokerio mbeca no ndiurie tiriri mbeca icio acokagirio ri no angacioneka kou kana ni igaga tiriri ndaheirwo no maya mundu no iga tiriri agent uyu ri ni heagwo 10,000 no angaironeka no kona itionekaga ruga kiuga tiriri haria horu ri ona ti gukorwo ni we nyumba ya your father in law haria horu ni riri ndui na maheni macio makuhithirirwo maundu ri niko muthuri agetigira tiriri rucio no njikwo no hithwo maundu ona rucio no njikwo kiundu ona mutumia no agure ngari anjirage no ni turihe roni na tuge ni wagurite no ahenie ni ya mundu ungi hau ni ho guoya koguo ri uma niguo ndaiga ubate uko kiendeka ni njui pastor Jane atete mutumia ucio no ni njugi atiriri uma ni ukorwo na andu eke njugi atiriri ni ukuona athuri inyuege ndimuikirite hau ungiwo nyumba tagu pastor Julius egwate nyumba ino ni ya my father guko twathie guikara ugwitigira ukwirwo atia we ni urahikirio niguo kana tiguo ugikuya athuri matiria guikara gwa ithe true or not true aca ni tombe turore angiuga atiriri ni ndiguka guikara no ningi mutumia ni mutumia mugi ni mutumia ngatha ni mutumia mwega akamenya atiriri tuguthio nyumba ya baba niguo tuone mbia na gutiri handu twirwo na hanini aria heo pressure ya landlord gumo ni meciria manyu tutire twirwo ana heo pressure actually aheagwo mbeca ndaheagwo pressure mbeca no aheagwo mbeca ni father in law ndaheagwo pressure ahea mwari tiguo cigagio ko mucie ngaiga atiriri umuthi wahianyu your wife angikwira nyumba ino ni ya my dad na ni twirwo tuikarage ungiura maguru meri utuko wethenge exactly no gwe no ri aigira nyumba professionally magetha gigaceto ni igwite no ni nyumba ndaiganira niguo kana tiguo na ni nyumba uraheo mbeca nduraheo pressure kuiganira na hau riu na kiria gieka ri riu nona riu ni amenya mbeca ni coka kwao riu ndangihota guikara kundu kuu tondu ari onaga tari kuhe araheo na uria tu oi guguo igatiriri andu mundu githie guikara kwa uthoni-ini na koguo ri ni akomborete yes no ni he kaundu riu ekwanjiria kuona ina different way ati gukuona no mutumia no ona munege ni getiriri guku ni kwa baba ngigati hau ni undu igatiri maheni macio ri hithwe no ri and any man onoko ni mutumia discover we wikaraga kwa baba wanyu na ni urihaga ona in fact angiamba gukorwo wa mbere kurakara aiga turihagio niki na twi kwanyu ko ngigatiriri thina na ti guikara nyumba iyo thina ni hithwe no andu ni matige hitho no ria acoka kumenya ndeto ino icio plamba na kekano kaingi muno plamba ni aria kana kaingi plamba arari proud muno plamba ndai na thina arari very happy aiga ati ngandano ni agent no story rariaga ndacoka ndona riri mutumia uyu ni mugi muno mutumia ni ekite mathabu akona muthuri wake ni akinyetie ugi wake akamuthia akamenya ni muthomete akamenya uyu no ndimutware nginya gwitu na arihage akamenya no reke ngure niĩ hakwa ingĩaria marĩ kwanja ena father in law mwega muno tondu rĩrĩ father in law akamenya ici nĩ ciana ciakwa directly ndingiuga ndamuhe nyumba ĩto no yake muthuri akagathukume na nyumba ĩno ndakaga atĩ yakũheana akagathukume hina ena roni nĩ abatara mbia cia gũcokia karoni oya cia gũcokia karoni rĩ icio ingĩ akamane nyitai ona kana nĩ mwari ũraneo rĩ cirĩ o mũciĩ ingiuga ndeto reke muthuri tiga kũruta haro nyingĩ na ndũkaime nyũmba ĩyo niĩ kwa ni wendi ingiuma no ingiuga nĩ ndakena nĩ ndamenya nĩ ndamenya ũma oguo tu rĩu thiaga kwĩ my father in law ngĩmenyaga atĩrĩ no landlord yakwa ũrĩa ngĩka rĩ tondũ nĩ wamenya rĩ uthie unegotiate urihage mbeca nini ona niguo ngwenda kuga atĩ niguo nĩ ma tondu wa rĩrĩ iri gĩcokagio rĩ nĩ unegotiate rĩrĩ kĩerio harĩa gate tu niguo muke niguo rĩrĩ ya mwari niguo twĩ yake rĩu nikethie ndimwe atĩ niĩ ndikwaga kũrĩha nyũmba no handũ ha kũrĩha 32 rĩ kĩcika ikoroge ndĩia 25 twĩ yake angĩ nĩ wega atĩrĩ tũkamenya atĩrĩ nĩ wega rĩmwe kũbuildana
no na tariu ahindi mathia makanyitana ukona maraka micii kwao no riu wahota kuona muthuri to aimite kou agathia gathama kungi niguo athie ateithie landlord ungi na mbeca icio no ciake tondu indo ici muthuri wana hindi akahuruka ri na ni kare matuko maingi no mutumia wake no agatigirwo kanyamu kungi gati ndukuma no riu tondu amenyire riu uthie uge baba thailo ndigena ni tuikaite gwaku no riu ndirenda kunegotiate undehagie 25 Garegere kanyamu. Aya, hena kiria kingi. Ni hikite mĩaka 6 na muthuri wakwa ni afutirwo kuma wĩra-inĩ kĩndũ mĩeri 5 mĩthiru. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra family. No ndagĩka ĩyo nĩ akoretwo akĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, no ndĩra understand ngamenya atĩ nĩ stress nacio. Na ndirenda ona hanini akorwo akĩũrĩra. Weekend hĩtũku nĩ okire muriu na tũkĩnegenania mũno. Thĩinĩ wa inegene rĩu rĩothe hena kiugo aikirie. Akiuga atĩ niĩ ona tiwe ndendaga kũhikia sister yaku. Na ndakuhikirie nigetha nyonage tari sister yaku twĩ nake. Oh my. Ndamuria the following day agithoka akiamba agithituka muno na akenjira macio ni maheni. I feel broken, cheated and taken advantage of. Tuigaga atiri ni psychology. Kindu getirwo njohi ri ni kiheragia kindu gitagwo ni ta ihingo cia hakiri. Na hakiri kagia na free flow mundu iga maundu itago slip of the tongue na ukaiganirwo rurimi rwa teretha na ukariganirwo tondu ima memory na kaundu kau kaima memory karia uma tuigago mundu wothe angikaria kaundu ukaiganirwo rurimi rwa teretha ucio ni uma uria turaga uganditwo na njohi ni heragia ngandi icio cia hakiri koguo uguo rakwirire niguo uma mundu murakaru muno ni aslipaga rurimi mundu mukenu muno na mundu we under drugs na njohi ikiri one of them jige mutumia uyu atiriri kuna no amenya uma uni ingimenya uguo na amenye uma ri kiuria ni riri no agakoga maundu na njira cieri muthuri uyu kiko iki ni kamwenda ringi kana ukimutheithia thigagia the your sister ni ruwe we replacement ngeuria atiriri mundu egwika atia tondu ukuyumiriria hi ni undu wa ciana hi na ni gwakigeire wendo don't to assume gacagaca-inĩ ni kwageire wendo hi akiria gukihuhira wendo wiho na ndimu correct ndimwire atiriri muthuri ndaranyua ni undu wa stress muthuri aranyua tondu uramuhe mbeca cia kunyua itonda kiri wira muthuri aranyua tondu uramuhe mbeca cia kunyua gutire dawa ya stress githomo kiothe tuthomete gutire na mwetago alcohol alcohol na nikuongerera stress ko muthuri aranyua tondu uramuhe gya kunyua we niwe urahe muthuri thimbo ya gukugutha koguo mbeca icio uramuhe cia kunyua ni ciambe ciehere mbeca ciamba ciehera ri wambe ugie na muthuri soba na ciugo icio ndukarire riu na ndukamucokere riu eta mundu ungi ko ni mwakirihi na mundu family hakuhi muno mundu tekumwanika nja umwire he ciugo cinduraga muthuri wakwa aigire ABCD ahikirie the replacement ya my sister na ndiragwo tuguturania te nake na njurie ni mari ndugu na sister yake kana mwiraga uguo muturi ni mari ndugu ni akigeretie kumwariria kamurega tekonda akigeretie kumwariria kamurega ri kana hi sister yake nega mahikiete tena hi amuona akawish na kwenda muikitie mbere ri mundu munu mumegutuma thingate uma Pastor Julius kegwire taru te imagine we gada wiritwo ni mutumia kwira by the way ndendeta ona ndiakwendete brother yaku ni ndendaga ahiki most of the men agira we oya indo ciaku thie kwi brother ucio of course icio ni ciugo cia ruo muno no mutumia it's a high time mundu ni akinya okera muthuri make your decision twitua tondu uti kindu kiuruta guikara thiini wa kihiko uratreatwo ukamenyaga atiriri you are an option waikara miaka yothe we option either agitue riu no menya mundu ni aikara ogwo akairania kiongo ogwo akaiga ati accept ndetikira onwe ndahikie ni ngumwenda na ngoro yakwa yothe nake muthuri ucio no mwaka ona ni practical pio tondu maciugo itingigana no mwaka prove ati nima ni atua ni kwenda mutumia uyu no ngaiga ati ni it's a high time muthuri ucio wale ogwo ero ri wa take time njega ri weta mundu ri ni wega were muthuri atiriri make a choice ni ndikwenda guikara guku tari mundu ikarire gite mwena
otue cira riu niguo agitua okoe guikara kou ri aige nie ni ndacenjiri na ndatuire niwe mutumia wakwa ri ikorwo ni kiundu kima na ngoro no ti kiundu kia guikaraga hau utekumenya kuri ororete ndageri weciria atiriri gutuikaga atumia no maikare kihiko-ini hatari wendo no muthuri guikara kihiko-ini hatari wendo haha ni akorwo haritu uyu ni miaka 6 ni muthuri akorwo akioneka ndendete mutumia uyu ndamwendete na wendo udifainagwo na njira nyingi na he andu ingi metikiria atiri ndaingira kihiko ri meceru ni tuthi na mbere na wendo he o mundu bwana hienyo udifainagwo na njira itiganite na tuga ni kwe ruga nyingi muno cia wendo hihi ruga ya mutumia ya wendo ri ni time na muthuri tondu hini akoretwo kuo ni ndakire ru na wira ri ikahinda kanene akaigua ni ta wendo ate muthuri arokire menake magathi aria marathi menake no ngoro ya muthuri ni otoi ate ndiri haha waka define ate hi muthuri cio gukorwo hau ri niki ni wendo hi ni athia kamurehera kanyamu na love language yake ni kiheo akaigeru ni kaheo gaka ri muthuri anyonie ni anyendete na athuri ni mahotaga gwitua ni muthuri kwa no ikanie na mutumia atendete athuri no maikanie na ona athuri ingi amathia makoya andu ukaigua mundu it was a mistake akaiga mistake ri mundu cio na ndamwendete no ni araigua ahetwo comfort akaigua ni iganirie guku ni gwakwa ni ndiraheo gitio giakwa muthuri aheo gitio ni iganagira athuri ingi mendete gitio ti wendo ni number 2 okay na mutumio hii no ekuhe muthuri wake gitio tondu ni amwendete haho na mundu gathie lost muthuri ni mutumio uyu ku imagine miaka yakwa 5 na higitio kiu ndimuhete no tungata tinie ndete adogu akona my sister gitio kwa iria kaigua my sister hado hena kironda kinene ucio mutumia ne kwendwa thi counseling kwi kironda kinene muno okay haya tucokerie na kigi kihana githiti kukuhiriria ro kiu kirahutia sisters tukoba tuthie break yo kidogo tu ndeto guku ni ndito ni nyingi 2001 phone number itu SMS ikoro ina kiuria ogio the ugenda ukoro muci waku hihi ni natefeva kidogo tukire SMS kwetu kira 20014 Pastor Jane Pastor Julius Meo kunegetha tutigirire ati micii ni arugama maundu maitu ni maikara wega gwethayo thiini wa micii itu no kamwira tukinyete hau nyambe gutware kuria gwa Tattoo Boost dakoda kwira te kuria gwa Tattoo Boost kaundu ni kahotho muno ina namba cia kwithitu cia munyaka nyo kwenda ukorwo imuhotani kuria gwa Tattoo Boost urahinya *675# *675# wana wahihinya ogwo ugacagura Tattoo Boost wina namba ciaku ithatu cia munyaka na ndukamake ono giako hanania namba ciothe ithatu ni ukorwo gicokerio bia iria wakorwo githaka nacio ugihana namba igire cia muthia kana cia mbere ni ukorwo imuhotani kuria gwa Tattoo Boost urahinya *675# na ni free of charge wina namba ciaku ithatu cia munyaka ugekira gatagati ga ciringi 20 nginya 1000 ugakorwo imuhotani sawa *675# ugacagura Tattoo Boost no kiririkane beteka cia IPL oigithiaga na mbere no korwo gicirorera wega kuhitukira K24 Plus app wana wa download application ino thiini wa thimu yaku wone beteka ici ciothe cia IPL na oho ukiririkane kwina ifidi gicigwetereire mwaki cia gukenia na gucanjamura haria thiini wa K24 Plus app dakeno ari thaa ithatu etigetie ndagika kenda mathaa ukimenyithio ni K24 Plus. K24 Plus. Come, Niku Plug. Haya kuhiriria kwire horo wa Tattoo Boost muthako muhuthu wa guthakana namba ithatu cia munyaka ukihotanira nginya 200,000 hau we no toyo uguo twire undu ungi mweru man thikiriria haha niho horo mateire no boost tigiti waku hongerera miaka yaku ihotanira maita matandatu na waga kurigithania namba ciaku ithatu cia munyaka ucokerio mbeca ciaku ira uthakite nacio ingiria thiini wa boost iyo na ihenya hihinya *675# ucoke ucagure Tattoo Boost kira namba ciaku ithatu cia munyaka gatagati ka gibugu na kenda wikire mbeca iria uthaka nacio gatagati ga ciringi 20 na 1000 coka ucagure ku boost tigiti waku wongerere miaka yaku ihotanira ucoke wikire pin yaku ya M-Pesa thaka na mubango ndumiriri no na ituthine BCLB number 895
Kiumia tariki mwe October 2023. Kameme kayo kamuige na Kameme TV. Tunyitanire na Mashete, The Key, Jose Gatutura. Turakurehera Jose Gatutura Talent Search, The Grand Launch, Korea Royal Stadium. Jose Gatutura Talent Search, The Grand Launch. Ekarere bukione Mashete The King, Jose Gatutura. Samido, Waiza Kawai Jane, Mzima, Kamoko, Gavege, Gavewa Jerry, Joyce Wabama, Ben Gavai, Karibi, Phyllis Mbuvia, Garoya Junior, Tony Young, Koroga, Moigai Wajiroge, Wasubu, DJ Dibul, DJ Afro Kimonda, Nagyaige. Kiumia tariki mwe October turashamania Ruiru Stadium thini wa Jose Gatutura Talent Search The Grand Launch Koigera ne 3. You are tuned to Kameme Kayoka Mwinge. Alright, tukichokelea na Pastor Jane na Pastor Julius Nyambego lirikania ate korone kwa dathimu yako ikoro ina rugambirwega ovataro korokia deka SMS wadeke W ya wahianyo W koroge tuma kore 23175 23175 na namba ya SMS koroge tuma W nigetha okorokia mukira makinya maria okorokero mirira nigetha wa mukire rugambirwega thiini wa thimu yaku. Pastors muthuri wakwa nendete andu aito muno aciarirwo wiki na ndamuria anjeraga ati akenaga muno akaigua aiganeire hindira mena brothers ciakwa and my only sister. Thina we aha, I am suspecting my sister is making advances on my husband. Ndrekwa ati mu sister yakwa kana mwari wa maitu ni ana he makinyana kinyukia kigeria kuya muthuri wakwa. Ndoria muthuri wakwa kanjira ndona tario sister love wendo wa sister to sister. My sister hates me very much. Sister yakwa atoire athoire kuma tene na ni endetwo muno ni family members aria agi. Thina we aha, turia nini de college, my sister stole my first boyfriend. And retigera ni akodunya my first husband. Yes. Kegwire. The truth is, he maundu magi utatida okay akiuga go suspect. He maundu magi mundu athiaga take precautions cia ku protect family yaku. Mundu ane kodo no acokere. No toria ungiona wina kanyauge ukurumari. Kana ng'ombe ra kuhura ri. No ikuhurio ringi. Koguo you must take precaution. Ni ngiuga atiriri ha ni handu ukumake a very clear distinction. Oko ni mwikaranagia nake number 1 ulto ucio niguo rona ona micii mingi ni raguithio. Oko especially sisters. Ukaigua sister ni ile muthuri na ti muthuri tondu muthuri na muthuri ri ni neutral. Na thakame yake no mwaka ikorwo otocio no igua story yuma ya mbere enda kuikia sister yake. Koguo ni ekurora kona mutumia wakwa thini wa sister yaku. Na wisdom ni riri he maundu mamwe mundu aseparataga ukaigasha oko ni sister uyu tuikaraga hamwe ri I will not accept tuikarania hamwe ni athio ko ni cukuru kana kuria guthie carie kundu kungi. Number 2 ri ni ko ira muthuri waku there are things you will not entertain. He closeness utewe entertain tondu ni uwe your sister. Na ko ni ngiuga haha ni haria come very clearly with your husband omwere na sister kuri ugerie u create a distance nake tondu kiiko ni githia igathukio hati haja kwirorera undu ungithuka rucio. Okay. Ana kumutumanira ni atume mundu gwi sister yake raigwa andu ao ni mamwendete mendete sister uria gutire thina no mwendete thio mwire kwanja ona niwe mwega to ni ukumwira na cigo ikinye ugenie ri tondu ni andunyire kama uri ndigwitikia andunye juthuvu ndikondo so kuigwa makiria ranji hamwe na arengarenge thimu ciake githio no gende sister yake ndamuthuire so there is nothing to lose. Rega sister yake na muthuire niguo koguo there is no love lost tatire kindu giguthuka uge atiriri ngania witu tathiure my sister ndikwenda akuhiriria muthuri wakwa kuma riu bebe yakwa ni yakwa ni uguo ndekira muhaka akiri wake akiri wa murehire family iyo na tondu sister yake ni amuthuire ri ona ndengihota kumuthura makirio na ngimuthura makirio atiri ndu gucenjia nowe ni agitira gwake ni atige guoya ni oe matharaita ma ugi na ndagathi na haro kana githuri ni agie ciugo icio na ugi
kana onege maitu wao tonjo maitu ne kwaria hihe na ugi akimweru ri ni tondu ngania na ndunya ri ni ndiraigua ndina ngoro yakwa ina thayo na tondu kwenda ikira itari na thayo ri no kwira my sister abe agia na ka distance na muthuri wakwa na akiagia muthuri wake ni ngagia na distance tukiheana gitio agia muthuri ni ngamuhe gitio ni ndina wakwa ni amuhe gitio ni tuiganire uguo. Okay. Haya. Wakamwira turugite ithatũ iwete mohoro ma ithatũ tweke mweke haha Muriega pastors ni ngoragwo Nairobi nĩ kũndutaga wĩra mutumia wakakoragwo kũrĩ mwena wa Nyandarua na kaingĩ ndĩmũhũragĩra thimũ thaa 2 cia ũtukũ ndaumĩra wĩra oro ũguo itanainũka no thimũ yake kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ engaged ĩkoragwo ĩrĩ busy rĩrĩa ona ndamũria kanjĩra makorwo makĩaria na mami wao hĩndĩ ciothe nĩ njĩraga kũinũka na ona ndainũka ndakinya akahoria thimũ rĩrĩa ndamĩoire ngiona message iranjia kũingĩra yandĩkĩtwo Hane Mara Baby ndamũria kanjĩra acio no arata a kawaida a wĩra-inĩ ninge mutaro do very easy thaigire hĩndĩ ĩyo engaged ri ni ahũre mamu wao no muhuthu ukiuya mamu wao kana ni engaged abogeri uguo next week no gatuka gwathire atia eni githe ndaigaragia na mamu wao hĩndĩ ciothe thaigire hĩndĩ ciothe thaigire kwa akiaria na mamu wao ona ndukarwe nake thaigire ri wahũra thimũ igue nĩ engaged ri githe na thimũ ya mamu wao ni ahũre mamu wao na makiaria rekondi tondu ni gukionania kinya ni thaa cigana na muhũre thikũ 2-3 uguo ako ena wĩira ati tiwe maragia nake cio tuagwo na kihoto kiu nikio akahota gutua nakio no tu message tu twa baby nao ri aikondetagwo baby tene ri ni no nyende kumenya andu magagwita baby na sweetheart ni wa kae wĩra-inĩ kwagiria andu aindo atia maturameta na baby na sweetheart tagu o ne agwitaga baby kana sweetheart no ndegete kona ndige ndaigua ma baby na ma sweetheart kage kuko wĩra-inĩ kwona baby na sweetheart ona wathure matie kwenagio muthenya thimũ mondoragwo ruototia ona kinya kwanja iyo ya kuhihinya thimũ ni amondoro niguo ndikarie hau hena ndũmĩrĩri ng'ima no niguo age na cira wa kihoto tondu cira tuagwo no ngi ahũre mamu wao niguo igue mamu wao for sure thimũ yake nĩ ĩraingĩra niguo agoka na cira rĩu amũikarie thĩ amwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũhenia ũhenagia rĩu akĩmũga nĩ amũhenagia na wĩra ũrĩkũ okay ũrĩa ũngĩ angĩona no oire thimũ aceke call thaa 2 ona thaa 2 no akorwo makĩaria nake na nĩ njũĩ nĩ cindiritagwo koguo ũguo nĩguo kũmenya ũma na kĩhoto. Okay. Pastor Julius Hane baby agetirwo maundu magoti utinda wika ati wone mutumia wakwa ni andikirwo Hane etwo baby andu wa wira gutire we you are very nice imenda niguthie ucio athiete kana oko ti uguo thiugire mutumia waku Nyandarua kwiheho murehe Nairobi muikarage nake otherwise na kuuri ona no kotha igio na kwagwe nyumba iyo sasa nitugucokeria na kiuria giaku ni kwitukira 20014 tuikirie nigetha Pastor Jenna Pastor Julius tukotukira cigano na wakamwira mumirite Pastor Jenna njira mukumira kidogo gatana tena muthi half past. All right haya ciuria tuko tugicoka nacio thutha wa mohoro maya ma thaa 3.